to ya Kithure Kindiki. Kithure Kindiki na Ngaga Mbute iria onetio. Of course ne joy andå me thirikari nä marageria kuga tiguo geciria ona Kindiki nä arageria kuga tiguo ndona yandikite fake news oguo tu no ngatheti ya The Standard ndĩngĩcabithia maũndũ ĩtarĩ na ũma wamo. Ngathĩti ĩno ĩna marũa marĩa macenjanĩtio actually maũndũ mayo na matirarehwo nĩ Karau kũrĩa andũ mareciria maũndũ maya marokire nĩ ũndũ wa Karau. Hapana, maya tĩ nĩ maũndũ mambĩrĩirie o last year mĩbango ya gũtunyũkithia Kindiki wĩra wake ũrĩa akoragwo akĩruta. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tu deputy president ũngiuga nĩ wĩra ahetwo wĩra defined. Maũndũ maya mangĩ mothe ũmenye ti maũndũ defined, nĩ maũndũ eragwo nĩ principal assistant. No ũririkane mũnene waku angiuga ũrĩa ũkaga ũgathoma ngathĩti ũkainũka rĩu ndũngĩmwĩra atĩ ndwĩrĩga kũgaĩra wĩra ũrĩa agaĩrwo biũ wa Kinyini ũyũ wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno ya ngwatanĩro cia gĩthirikari, na ngathĩti nĩ ĩrauga atĩ wĩra ũcio nĩguo atunyĩtwo. Maũndũ ma Kindiki niĩ ndigwĩciria nĩ makoretwo me mega thirikari-inĩ, na maũndũ mambagĩrĩria kũmenyeka o harĩa mambĩrĩria kũgwetwo. Yes, mũtĩ ũgũtemwo ndũgereka gũithanwa, na ũngĩgereka gũithanwa nĩ kuga mũtĩ ũcio nĩ ũrĩtemwo. Wĩra wa Kindiki nĩ ũkoretwo ũkĩmemio, ũkamemio nĩ andũ me gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, o andũ a gĩcigo gitũ ũkaigua nĩ marenda wĩra wa Kindiki, na amwe magakorwo magĩtia wĩra wa Kindiki arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ta ODM nĩ maroiga rĩu ona nĩ mambĩtie kuga nũ ũkũheo gĩtĩ gĩa Kindiki, makoiga nĩ Oparanya. Nĩ makoretwo makĩgayana wĩra ũyũ. Ona ũkaigua ningĩ gwathianga anga wĩra ũcio nĩ wagwetirio na Njoho kwa gwetagwo nginya gavana wa Homa Bay. Maũndũ macio mothe no rĩu kwagwetwo gwacoka gũkerwo aca gũtingĩthiĩ ũguo. Ta ririkana Gachagua agĩũka kũhagũrwo, twambire tũkĩigua hena mũbango wa kũmũhagũra, hena mũbango wa kũmũhagũra, hena mũbango wa kũmũhagũra, tũgĩcoka tũkĩigua president oiga maũndũ macio ndikomenda. Gũtirĩ maũndũ ta macio maroka. Gũtirĩ ũhoro ũcio ndikwenda. No ũhoro ũcio rĩu ningĩ ũgĩcoka wacoka rĩa kerĩ wokire ũtwarithĩtio Mbũrũgũtũ Lise Mwaro Lipo. Anyway, ngaiguĩra Kindiki tha kidogo. Kindiki is a gentleman. Nĩ mũndũ, nĩ mũteti mwega, ti mũndũ mũru. Kindiki ona hĩndĩ aratindĩkagwo mũno aikie ngundi cia gĩũteti, tondũ nĩ ũronaga maũndũ mamwe Kindiki areka, ona nĩ ũkoretwo ũkĩona ũkona maũndũ maya nĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo, ũkona nĩ arerwo aca we ĩkona. Nĩ ũronaga maũndũ ma siasa, nĩ ũkuona maũndũ ma mbara cia siasa ti make. Nĩ he mũndũ wonaga ona akĩrũa mbara cia siasa ũkona nĩ natural. Ũkona ũyũ siasa icio cia ngurutano nĩ thamaki ikĩtio maĩ-inĩ. Kindiki ndahana ũguo. Actually Kindiki nĩ cross breed ya Kibaki na Uhuru. Hau ũguo gatagatĩ-inĩ. Andũ matarĩ ya ngurutano nyingĩ, no rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ikĩtio rungu rwa mbathi. Wĩra wake nĩ ũrĩkĩtie kuoya na wĩra ũkaheo Musalia Mudavadi. Ndoiga ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo tuge wa kĩwatho kana wĩra ũrĩa akoragwo wĩ defined. Maya mangĩ mothe nĩ mawĩra ma gũteithania kwĩrwo nĩ watuĩka mũteithia rĩ, ingĩtua ndũrenda kũndeithia nĩ ũkũndeithia. Ingiuga ndirĩ na wĩra wa gũteithio for now, ngũinũka. Koguo kawĩra karĩa ona ũngĩaga kũinũka ũrĩ ũkaga ũgathoma ngathĩti, na gũtirĩ wĩra frustrating ta ũcio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ wa gũkonogia ta ũcio. Kaũndũ karĩa deputy president akorwo akĩmenya gaka nĩ wĩra defined. Nĩ wĩra ũyũ wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno, no wĩra ũyũ nĩguo aratunyirwo. Gũtunywo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũrũrwo madaraka. Actually nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ impeachment ya heho. Nĩ impeachment ihehu. Nĩ impeachment ĩno ya Gachagua yarĩ hiũ. Gachagua ageririo mokigo. Gachagua heirwo hiũ na akĩnyitwo kanua. Ona ũrĩa ng'ombe ĩkundagio ndawa akĩnyitanĩrwo agĩkundio hiũ. Yo ĩna twice cubes. Ĩno ya Kindiki nĩ kahora, nĩ kũhuhũrwo, nĩ kũnyihio, nĩ kũhũrũrwo. Tondũ angĩkorwo atigĩrwo o wĩra ũtoĩkaine. Kindiki ndarekora maũndũ-inĩ merũ. Maũndũ maya arekora nĩmo andũ angĩ manekora. Ndagweta Gachagua nĩ agĩkorire hau. No tene rĩ, maũndũ maya no makorire ithe wa Raila wĩtagwo Jaramogi.
Jaramogi mbere ya wiyathi ari murata wa Jomo Kenyatta muno Yes. muno mari arata muno na nagwa kinyira handu Kenyatta nikio ngura siasa gutire urata wa gutura nigwa kinyira handu Kenyatta akinyitwo hindi ya mau na history ni yandikagwo ikoiga ati Kenyatta ejera tondu maundu ma witia wa wiyathi ni mehite muno athungu ni makinyira andu makiona ni mekuheana wiyathi Yes. no ni mendaga kuhe wiyathi mundu hana tari mundu moderate mundu utegutinda akiuga Kenyatta ohorwo magikora Jaramogi actually gaka ni kaundu gwiciria Jaramogi ona andikite ibuku-ini riake ritagwo Not Yet Uhuru maundu mama anga ni kucia ni makirikitwo history no korwo matikerikitwo explicit ro ni makiandikangitwo Jaramogi akirwo oya onene uria wi jera tigana nake we oya onene Jaramogi akirega akiuga gutiri wiyathi ukuheanwo Kenyatta ejera Yes. na akiambiriria karugweto ga no freedom kana no uhuru without Kenyatta athungu hindi ya maiguire ni oiga uguo ni mambiriirie gwetha mundu ungitikira na mundu ungitikirika nigetha oye utongoria wa bururi Yes. no ni undu wa karugweto gaka kagwetetwo ni Jaramogi karugweto gaka ni gathiete muno Akiambia gwethaga ni wona kaundu karia kagwetagwo gagathie muno makiona sha kaundu gaka ni ga poison ya andu othe kaundu gaka gothe ni kaingirire rigu andu othe maroiga gutiri wiyathi ukuheanwo Kenyatta thiini gutiri wiyathi ukuheanwo Kenyatta thiini andu makiuga ni sawa ni arekio magikirekereria Jomo Kenyatta history ngiringi korwo Jaramogi ni etikirire by the way tungeragia history ngi Yes. riu tunaria history no tondu Jaramogi ni aregire magikimurekereria mamurekereria ri agigiuka makinyitana na Kenyatta na Jaramogi tukiamba gukorwo na prime minister tugicoka 1964 tukigia na president Jomo Kenyatta wa mbere nake Jaramogi agituika vice president wake wa mbere andu aya mari ndugu andu mehokanite andu matwaranaga itindo imwe andu maragia muno na mundu wina ngatho tondu ni aigua ona hindi ndirari njera we ndunetikira kuya giti giakwa Yes. no maundu macio matiikarire mahana uguo ni kwambiriirie kugia ngarari yari tuge ideologies muonere wa maundu Kenyatta we ni endete ngwataniro ni endire gutwarithia na mbere ngwataniro na mabũrũri ma athungu Yes. for sure bũrũri ndũngĩikara utai na arata wikarite oro uguo Yes. gwiciria Jaramogi ni andu aria moikaga andu aya ndingĩenda ũhoro wao aya andu ni matogereirie ruo Yes. kaundu kangi gatumire magie na ngurutano na magie na ngucanio Kenyatta ni endaga kunyitirira ahũri a biacara iretagwo private enterprise ahũri a biacara aria mararahuka Yes. angikorwo ni ũrarahuka wi mũndũ wa biacara thirikari ikunyitire na njira ya guthondeka riera riega ria biacara nigetha uhure biacara wega bururi uguo no uguo ngihota kugacira thirikari ndingihota gwika maundu mothe Jaramogi oigaga thirikari niyo ibatie gukorwo thiini wa maundu maingi ma biacara niyo ibatie gukorwo na itemi nene thiini wa maundu ma kiuchumi koguo maundu maya magituma andu aya mahane ni magia na ngurutano no hindi ria hagia na ngurutano nini ri hau niho caitani okagira na Satan ndokage na mutingo acha ona gwaku mucie rega Satan agoke na mutingo Yes. no ko gwaku mucie Satan agoka gitagwo nyina wa John Yes. kana ithe wa ng'ania acio ni andu aria mokaga gukuhe thumu na gukuongerera hindi yo wina nganja na mundu mwendaine Yes. magoka koguo no gwathire hindi ya Kenyatta andu amwe magigiuka makiingirira kiundu kiu magigithukia magipoison ndugu no magipoison ndugu yo ugikinya handu andu mari ndugu ni makinya handu moranwo biu moranwo muno ri Jaramogi we ni akinyire handu ndavutirwo ni mundu akiigwa apana cigana wira gutiri wira heagwo ogwo ndirauga okaga agathoma ngatheti Yes. Jaramogi ari o mundu wa mutwe muhiu ahanaga murio ahanaga murio we ne design ria kiuga ndekwenda wira na design ria kuri mweri 14 mweri-ini wa mwaka-ini wa 1960s atana design he kaundu kambire gwikika uthu wao waneneha muno ri ni gwathirwo mucemanio wetagwo wa Limuru ithirwo tuthiete Limuru cigana ona gwithio Limuru 1 na gwathio Limuru 1 ha niho structure ya kiama gia KANU yacenjeirio gugituika gutigokorwo na vice president kana munyinyi wa mutongoria na kiama gia KANU omwe nigetha agithio kiene gugituika gukorwo na nana
wakona nana nĩ kuga we gĩtĩ gĩaku hinya no waga ningĩ kaũndũ kangĩ gagĩkĩka andũ arĩa othe marĩ arata ake arĩa marĩ na itĩ nene thirikari-inĩ makĩbutwo Jaramogi okaga agathoma ngathĩti akainũka akĩresign marũa make ma kũresign andĩkire atĩrĩrĩ aigire mũnene mũtongoria wa bũrũri nĩ ndeciria ndigũthiĩ na mbere gũgũtungata ta number 2 waku tondũ ndũrĩ wakinya handũ ha kũndambũra ta you number 2 ndũrĩ wanjiũkia ta mũgũteithia wa wĩra gũtirĩ wĩra ũrĩa ndutaga niĩ njũkaga o gũthoma ngathĩti na niĩ thamiri yakwa nĩ yambĩrĩria kũndĩa gũkoragwo ngĩũka ngamũkĩra mũcara gũtarĩ ũndũ ndĩreka ndĩna guoya mũnene tondũ ndikenda njiaro iria igoka cia bũrũri wa Kenya igoka gwĩciria ndarĩ mũndũ mũru mũndũ wa gũikara kwamũkĩra mũcara gũtarĩ wĩra araruta hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wĩna mathĩna njĩtĩkĩria rĩu niĩ ndigĩre haha na ndige wĩra akĩresign ũguo nĩguo Jaramogi aresignire koguo maũndũ maya ma gũikio ngĩrĩrĩba-inĩ ti maũndũ mambia rĩu nĩ maũndũ ma kuma tene no tũkwĩra Kindiki atĩa we tiwe Jaramogi ndũkaresign ndũkaresign we ikara oro hau reke andũ monde maũndũ marĩa ũrekwo actually haha nĩho handũ harĩa mũndũ ambagia gwĩciria atĩrĩrĩ tũiguire ngwatanĩro ya president na Uhuru Kenyatta nĩ yahagũka for sure nĩ yakĩhagũkire ngwatanĩro ya president hĩndĩ ya president hĩndĩ ĩyo president yakĩrĩ deputy president makĩhagũkana gatagatĩ gake na Uhuru Kenyatta ngwatanĩro ĩgĩũka rĩu ningĩ ĩkĩhagũka gatagatĩ gake na Gachagua angĩkorwo ngwatanĩro rĩu nĩ hagũkĩte gatagatĩ gake na Kindiki rĩu nĩ kwambia kwĩyũria ciũria andũ aya othe nĩ andũ oru no mũru tondũ rĩrĩ gwagĩtuĩka atĩ andũ othe ngwatanĩro ĩrathiĩ ĩkahagũka koguo Kindiki karoro hau wĩyũmbie tu tũtirĩ tũraigua ũru wĩkĩte actually hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kwĩrwo twerirwo atĩ we wĩ mũndũ mwega mũndũ ũtarĩ ngurutano twerirwo we nĩ ũteithagia wĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tweragwo president nĩwe watwĩrire atĩ Gachagua ndamũteithagia wĩra atĩ Gachagua twaraga ũkabira anga nĩ agũthaga metha ngundi tũtirĩ twaigua gũtwerirwo anga nĩ agũthaga metha ngundi anga nĩ aragia ũhoro wa shares we Kindiki tũtirĩ tũrerwo maũndũ ta mau wĩkĩte koguo ikara oro hau wĩyũmie tu kaba ũkĩbutwo akorwo nĩ ũgũbutwo ikara oro hau ũcio nĩ ũndũ wa mbere koguo ndũkaresign wa kerĩ no nĩguo wa bata ũmenye ndũrĩ na mũrata tiga Ngai na family siasa-inĩ nĩ kũrĩ arata arĩa metagwo fair weather friends reke gũtarĩria hĩndĩ ĩrĩa Kindiki gwatuĩkire ODM nĩ yoka atĩ na ODM nĩ ĩngĩra thirikari-inĩ na gũkĩambĩrĩria kũgwetwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kũrĩ arata a Kindiki gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ arĩa me thirikari-inĩ mokire makĩambĩrĩria kwĩhĩta makiuga gĩtĩ gĩa Kindiki kĩngĩehera Kindiki agĩtunywo gĩtĩ ithuothe no kuma tũngiuma thirikari-inĩ no ko Kindiki no akĩrĩa ciria cio nĩ aratake acio ti arataku hĩndĩ ya tene he mũrutwo ũmwe wa Jesu mũigĩte niĩ mwathani niĩ ndingĩkũrũga ndingĩgũkana ona kũngĩthiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ya Jesu kwambwo oririo nawe nĩ ũhana andũ acio rĩu anyitagĩrwo gĩthũngũ we nĩ ũhana andũ arĩa mamumaga thutha akoiga niĩ mũndũ ũcio mũramba ndimũĩ akoiga amũkanire maita maigana matatũ Kindiki ũmenye andũ acio moigaga atĩ we ũngĩhutio no moimire thirikari-inĩ nĩ arataku ũmenye ndũrĩ na mũrata if anything minister ũmwe ũkoretwo agĩtua nĩwe kwaragĩria nĩwe kwaragĩrĩria wĩtagwo Joyfrey Ruku aroigire ona ũngĩbutwo wĩra ona ũngĩherio gĩtĩ-inĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩtigana na President William Ruto koguo ndũgecirie atĩ siasa-inĩ nĩ harĩ arata aya othe nĩ arata
aria mokaga hari we hindi iria kahua ge kahiu ndugakire wicirie wina murata actually ona ndukamaririe maundu maingi na ndukamaririe mibango yaku mingi tondu riu ndungi trust. Yes. Aya ni andu aria makinyaga handu hakuona mundu uyu riu maundu make mothe ni mathira magacoka kumuruga no ngienda kumenya uria Gachagua Gachagua ataria mamwira gaka mutongoria witu acio metuaga arata ndukamehoke thaa icio guo wina githina giki giothe. Wa gatatu Deputy President we mwana wa kirima giki. Yes. Ni uri kwanyu kugithukana ni uri kuria winukaga ni uri andu anyu mataguthuire kugikinya handu maundu ni makirituhire ri mundu ni acokaga kuri andu ao na acoka kuri andu ao ri ni ameraga maundu uria mahana ni ndironire ni nguka hau ndironia akiandika maundu ma fake news actually on dona gatheti ni mibango yakwa njira Kindiki Meru ni meikaikaru mibango no yambirie last year Karau no guka irokire kuhanyukia maundu maya gukwira undu umwe Deputy President ndugetikire gutehe thirikari-ini no te mucie tondu wahota guikara handu ungite guothe mundu ni acaragia niki angihota gu salvage gwathuka ri nducoke na mucie niguo ndwariria andu agwaku mere Gachagua tigwekire ndwariria andu agwaku mere riu haha maundu ni marituhire tiga kuga ni fake news. Gatheti ya The Standard ngiandika fake news no ni njui niki kiratuma Deputy President yigere fake news. Wabere ne golia is a gentleman. Yes. Wa keri gutire heru rwa githweri rwa Tanzania rugaga atiriri ukiwa mjaja kuchapiwa ni Syria ndani karibu kau ugitunyo mutumia ri maita maingi ri ndugithiukiraga na gukunja kaundu ka mundu arema gukwaria. Yes. Tondu ni tuhota kwaria uhoro wa maundu maria twikite mega na maria matukorete mega na especially arume tukaremwo ni kwaria maundu maria matukorete me mathina. Ungivutwo wira maita maingi tuthiaga ugite gwaku by the way ni mwene ndafutwo wira njikirira cai hapana no amba gukira no koga kaniko kaundu karia karatuma Deputy President akiuga ni fake news no ako kwithina twire. Yes. Ini muzie muthuri gire atiriri ng'ombe akivujika mguu malishoni ndio yao hukibiria zizini ng'ombe ngithie ruru yunikire kuguru na ku tengera kiugo tukinyi horo cio hothe hau tia people daily na maundu maya mothe no ngerekera ndeto ici ciothe cia Kindiki maundu meritu gaka ni kaundu kagiko ge karikiru gite kia Deputy President ni gite kiro githiete na mbere na kuonekana ni gite utangitira o mathina maria twari namo na maya ni mathina maria matumire tucenjie tutige kumeta Deputy President na akoragwo agithurwo hamwe na President tondu tene twigite ati mathina ma Deputy President mokaga kana mathina ma Vice President etagwo Vice President twigite mathina ma Vice President mokaga tondu ari wakwamurwo ni President tukiuga nigetha uhoro ucio ucenjie apana andu ane makoragwo me joint ticket magathie githurano-ini magathurwo me hamwe nigetha Deputy President agacoka gutuika ona President angimufuta. Yes. Tondu tene gite giaturi na mathina maya no anga maundu matire macenjia ona nikio ndireciria ndarora ona andu magithie thiini wa political formations gwivanga uria mekunyitana mathondeke coalition gite giki kia Deputy President nikiri kinya handu kiage kiage bata tondu tariu ri Gachagua agioka kwa hamurithio ri akorire kawira Mwangaza wa Meru no ahamurithagia na Gachagua akirikirio mbere thaisi utangikigata MP ona utangikigata MCA ndungihota ona gavana akiroka mutaratara. Yes no na Gachagua okire agambitio orocio othe okirika gite kia Deputy President kiriaga cama
ona tariu turathie maundu maya ma 2027 gitikia deputy president no korwo na nikio gucia mathakaro aroigire ndagukienda arora maundu maya mothe marathie na mbere ucio ni undu wa mbere wa keri wira uyu uratuika wa Kindiki woetwo ni Musalia Mudavadi gaka ni kaundu simple tondu Musalia Mudavadi no okire minister munene yes kwa minister munene no akine wira wa coordination ya maundu maya I mean ya kajwino kana kamiteno ya maundu magwataniro cia githirikari it makes sense minister munene gutuika ati ni akinengero mahinya macio kuringana na uria maundu marakiandikwo no still gaka no kone kaundu karendo gakinyira Mulembe Nation okay Mulembe Nation thini wa kama kiaudi I mean guku ni kuria Sifuna oimite guku ni kundu kwarahukite muno thirikari for sure ni renda gukorwo iking'ethania na ngumo ithite na mbere na kwambatira ya Sifuna na andu angire maroiga nigetha ngumo na ya Sifuna icoke gutuika ni ikunyitanyitwo ni gucaria running mate wa President William Ruto tukinya mwaka wa 2027 kuma kuria mwena wa Western yes na riu kema kia ODM aria matigirwo hamwe na President makoiga mundu ni Wycliffe Oparanya akiumite o gicigo giki geciria still kaundu gaka ga Kindiki gutunywa gikone gitunyitwo mahinya makaneo Oparanya eno ni ndumiriri atumirwo andu a Western andu a Western marerwo atiriri maundu mega ni makinyagira etereri ni kuhwa maru ni riri ni urona irio cigiukai mimi kawe mwe ukarehero kafero riage tagatauro boy kagamu sokaika idai ukero maga kafera kana nyuaga thufu okana gathikoji ukero nyuaga gakai githari ni guka giukite wona kau ukamenya he githari ndungirehero gathufu kau hatari githari andu a Western no kone guo ni ndumiriro maratumirwo marerwo githari kijira iyo hinya uri urari na ng'ania ukiri kwanyu ni mutieterere githari andu veri siasa ine gutiri undu wikagwo wi coincidence no ni mubangire ati gutiri ati kiundu giki ati gutiri mundu acha maundu mothe makome planned anyway mathaa maitu ni mathire ke tuthie mohoro-ine mathaa igire igira thoko-ine ugure na riu mwiroreri na muthikiriria wa ceceni ino ya Kũgũrana amukira ngeithi nyingi muno ni mwihoko wakwa ati wi thayo keno kiakwa kuona ati ni ucokereirie thiini wa channel ino ugotacagura na gututambura tuko tukimenyithia maria mauma thiini wa gatheti ino ya People Daily uguo niguo maundu me ukihanaga ucio nake ni muthuri ti Gatonyo Mbogomen wa kuria gwa kameme kau ka muingi na njira ya imwe kwa imwe agitumenyithia mohoro macio mauma thiini wa gatheti iyo ya People Daily ngwendaga twarie ohanini hegie uhoro ucio wa United Opposition hena uhoro ha wandikitwo wa headache ya Ruto's headache wa United Opposition ririkana Linda Mwananchi matire maraiguana wega biũ guoka ni United Alternative Government koguo na hena ciuria nyingi muno ni duo iriku egukorwo iki attract votes nyingi muno ririkana ona Matiang'i ario mwena ucio nake Kalonzo ario mwena ucio nake ni Sifuna urari mwena wa Western na ni arakorirwo akiguciriria andu aingi muno ngina aingi makorwo makimwira no akorwo akirugama eta president nake mwena wa Kalonzo onake no akorwo atuika no akorwo akienda giti kiu kia o president nake Martha Karua na kiama giake gia People's Liberty Party nake ario hau o akienda giti kiu gia o president hau ni hakorwo hena ciuria nyingi muno weekend irahitukire ni turakorirwo tukiona Linda Mwananchi githiruruka kuria mwena wa Western kuria turakorirwo tukimenya ati kiama kiria Linda Mwananchi ina ugia munene muno guoka ni mwena ucio hususan kuri andu aria mafuataga kiama kiu kia ODM na kuratuika andu aria mafandaga kiria campaign icio cia Linda Mwananchi ni marakorwo makira mundu ogwetwo Babu Owino akorwo agicoka thutha hanini nigetha akorwo agitigirira Edwin Sifuna neo ya power ciothe iria cie mwena ucio wa
Linda Mwananchi na gutiro ndutanganja Babu Owino ni akoretwo agitikira kurugama eta governor wa Nairobi guka ni mwaka wa 2027 kuria riu gutakiri kuramenyeka Edwin Sifuna agakorwo akinyitanira nao nigetha makorwo magigi support na guka ni mwena ucio wa president seat. Kuma hau ni ngwendaga turuge kuria mwena wa iharo-ini, no tutanaruga ku mwena wa iharo-ini ririkana ni ndirakwirite video ya magatheti ni gukorwo ikiuma muthenya wa Wednesday thiini wa channel ino, no hena bad news ati video ndigakorwo ikiumira muthenya wa Wednesday thiini wa channel ino, no video ya muthenya wa umuthi kwambiriria muthenya wa umuthi guthii uguo ngina wiki ici cigukorwo cigioka video iyo channel-ini ingi na ni link iyo hau thi. Wa click link iyo hau thi igugutwara thiini wa channel ingi ya itu iria ina magatheti ma muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio ngina mithenya iyo ingi igukorwo igioka. Reke riu tuhuruge kuri iharo-ini riri timu nyingi cirakorwo ikihariria gucoka thiini wa EPL iria igakorwo ikiambiriria mweri 11 mweri wa 8 uyu uroka wa August. Timu irakorwo cigika transfer na ti transfer cia athaki tu, ni ngina gukorwo cikiandikithia coaches aria magakorwo magimacoach thiini guoka ni season iyo iroka. Ririkana timu ta ya Aston Villa ni rikitie gukinya namba 4 na ni igakorwo igithaka Champions League, koguo ni irakorwo onayo ikihariria na gwika transfers nyingi kana iria makuhota gwika. Chelsea ririkana ni marakorwo no magika transfers yao na mena jezi kari muno ya away na nirakorwo trend kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Rodri ni arakorwo akirigirwo gukorwo akiehera thiini wa kirafu kia Manchester City, ona gutuika Manchester City ni marenda akorwo agisign contract njeru, nowe ni arakorwo akienda gucoka kuria mwena wa Spain nigetha agicoke mucii thutha wa guicinda gikombe kiu kinene na gugituika career yake riu ni rorete gukorwo riu igikuririra, koguo ni arenda gukorwo agicoka mwena wa Real Madrid. Na Vinicius Junior ni arakorwo akienda akana Real Madrid ni marakorwo makiaririria hamwe na aria agent Vinicius Junior nigetha akorwo akiandikithia contract igi nao, ona gituika ona akeni arakienda gukorwo agikorwo akiexposewo kana agithie kugia experience ligi-ini icingi kuria arerigirwo ahota gukorwo akiingira kirafu-ini kia Arsenal thiini wa EPL. No ici ni ndeto citarire kirwo mukonde, no gwetera tugukorwo tugieterera kuratuika Real Madrid ni mararia na agent Vinicius Junior nigetha ringi makorwo makimuongerera mwaka makikorwo makimuongerera kandarathi ingi, tondu angiaga gusign contract iyo guoka mwaka ungi uguka egukorwo free agent na Real Madrid megukorwo makimulose. Ona gwituika marauga angiaga gusign gwitikira gusign contract kana kurania dalili cia gusign contract kuma kwi agent ake no makorwo makimwendia ndagika-ini ta riu ino uguo. Nake muthaki wa kirafu kia national club ya Ivory Coast etagwo Yando Mane arakorwo akiendwo ni kirafu kia Real Madrid thutha wa gukorwo akionania muthako mwega guoka ni mithako ya World Cup iyo irakorirwo ikihituka. No RB Leipzig ni mararega kumurekereria thutha wa gukorwo makiongerera kimanjika kiria mandikite, na riu marenda euro cikuhiriirie o gukinya 98 kana 94 hau uguo nigetha makorwo makirekereria muthaki uyu wa Ivory Coast akorwo agithie kuria mwena wa Real Madrid. Hindi aguka ate muthaki ni agukorwo agithama kuma kirafu kimwe ngina kirafu kiria kingi, ni akoragwo agikirwo mathafu make kuma ngina academy iria ambiriirie guthaka nayo na kirafu kiria athakire ge kia mbere. Mbeca icio cigakorwo cigioka cikiongagirwo ngina riu gwakinya kirafu kiria arathaka ndagika-ini teno uguo akorwo ni ta kirafu kiu kia RB Leipzig magakorwo makiongerera mbeca ciake muno nigetha akorwo agithama guthie kuria mwena wa Real Madrid. Ici no transfers iria tugukorwo tugifuatiria thiini wa channel ino, na ni mwihoko wakwa ati ni warikia gusubscribe thiini wa channel ino. Reke tugacemania muthenya wa rucio mathaa mari o tamaya o guku gwa kurana. We utari uracemania na video ya magatheti ma muthenya wa umuthi onaha ndakwira ukorwo ugithie haria description box ini ya video ino, ukorwo ugiclick video ukorwo ugiclick link iyo hau igugutwara direct kuri channel igi ta ino nigetha ukorwo ukirorera kana ugithikiriria magatheti ma muthenya wa umuthi ngina kwirigana muthenya wa rucio. Reke tugagicemania muthenya ucio, ngakwendithĩria muthenya wĩihũirwo nĩ irathimo na ũroremia gũkũ. Kwa heri kwa sasa.